Bũrũri ũrauga ũrĩa ũkũrĩte, bũrũri ũkoretwo ũrũĩte na ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ ciana rĩrĩa ciatuĩka nĩ iraciarwo gũtirĩ wate muoyo wake, nyina kana mwana. No atĩ rĩu kaũntĩ ĩmwe ya Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩtororoketie nĩ tondũ twĩna ikuũ cia ciana 136 iria ikoretwo iciarĩirwo thibitarĩ-inĩ cia Kiambu oro ũndũ ũmwe na Thika Level 5, na igatuĩka atĩ itinauma thibitarĩ. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, nĩ ĩtarĩrie na kauga atĩ ikuũ ici irekondetwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kiambu Level 5 na Thika Level 5 gatagatĩ ka mweri wa May na mweri ũyũ tũrakĩninire wa September. Ta thikĩrĩriai ithabu rĩrĩa rĩkoretwo rĩho kũrĩa Kiambu Level 5 Hospital. Nĩ kuma mweri wa gatano gwakuire ciana 18, June gũgĩkua ciana 18, July gũgĩkua ciana 14, na mweri wa kanana gũgĩkua ciana 18. Naguo mweri oro wacio wa gatano kũrĩa thibitarĩ wa Thika Level 5 nĩ gwakuire ciana 6, June gũgĩkua ciana 9, July gũgĩkua 7, naguo mweri wa kanana gũgĩkua 11. No mweri ũrĩa ũrakĩririe mũno makĩria nĩ mweri ũcio twahinga, kũrakua twana 35. Karatathi ka ngathĩti ĩno, karatathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi ga 10 nĩko kaheanĩte ndeto ici, gũgĩtuĩka atĩ ithabu rĩu rĩataranĩrio nĩ tũrateire mĩoyo 136. Na hihi nĩkĩ gĩtũmi? Kũringana na rũhonge rwa arigitani, nĩ ũratarĩria ũgatuĩka atĩ mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ mbere kũrĩa Kiambu County wa marĩgĩtarĩ rĩu nĩ ũkĩrĩte gũkinya thikũ 127, nĩ kũringana na mathabu marĩa mekĩtwo. Ikuũ ici rĩu nĩ cionanĩtie ũhoro wa kĩeha wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gwata makaunti-inĩ, nĩ tondũ nĩ twadivovire ũrigitani. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maya nĩ gũkoretwo ona ikuũ cia atumia arĩa makoretwo magĩthiĩ kũheo ciana, ũhoro ũrĩa ũtigĩte andũ aingĩ mũno na kĩmako. Rĩu kũrerĩkana atĩ thibitarĩ ici cia Kiambu, ona thengia wa gũkorwo ci cia gĩkĩro kĩa level 5, rĩu atĩ tondũ marĩgĩtarĩ nĩ magomire na gũgĩtuĩka nĩ makiranĩire na kaunti ĩgĩkira mehũra gĩthũri, nayo kaunti ĩkĩhũra gĩthũri, atĩ rĩu atumia marateithio kũgĩa ciana nĩ interns kana arigitani arĩa marĩ a kũgeria, tondũ nĩ makoretwo mathiĩte thukuru, na ũgatuĩka nĩkĩo kĩratuĩka atĩ nĩo marakorwo mena mathĩna maya. Nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ kũbataraga ataaramu a twana, nĩo metagwo pediatrician, ona arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra atumia arĩa maraheo twana, kana nĩ nomo kana nĩ gũthĩnjwo. Nĩ kũringana na mũrigitani ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩthĩnji, arauga atĩ o arĩa mekuo kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na ũmenyo na ũtaaramu wa kũigana nĩgetha mahote kũhonokia mĩoyo ĩno. Nĩ kũbataranagia kaunti ĩno nĩ yakoretwo ĩna marĩgĩtarĩ 78 nĩgetha kũgerageria kũhũthahũthia mũrigo ũyũ, no matiganĩte na ũtaaramu wao ndũkinyanĩirie ikĩro. Ĩhĩ, nĩ ũhoro wa gĩconoko kĩigana atĩa kaunti ĩmwe ya iria ngũru mũno gũkũ bũrũri-inĩ ĩgatuĩka atĩ tũrate mĩoyo 136 rĩa ciana, rũciaro rwitũ rwa rũciũ rũkahuka nĩ tondũ wa wagi wa wĩigĩrĩrĩki wa ũtongoria wa Kiambu County. Ũngĩthiĩ harĩa Ceceni hakuhĩ nawe.